eno ekunywa mai kwatuika moi wa thimu nawe tenywa mai ndakwira ekunywa mai eria komekira mai ndwese gwikira wana veni andu enyu muno ndakwira wanarete bo ndumekire konyetekio mu wanarete akuko wana veni andu muno uratiza ndwikire mai wana wenda gwikira ndori ndakwira ni ithero gutire hende twetikaga ni ndure angai ndakwira ekunywa mai ho nime gutonya ngoni wanarete muthenya ndo wanarete oti Vigorera chosa di moya kwani. Tuma ndi munyendu. Oti. Ni kuyuri munwa ili mwa. Bibi. Ngino airimo. Vigorera mbase thimo. Kana ona ngererie yo. Yani ane kwara binga na kubuli. Do bingurira mbase thimo ni ndira ina wera waku. Muthongo uyu. Kwaku gotiga cokwe. Nie mbikerie thimo yakwa na goko nja nyume. Urafikira mamu ana bururu ya limu urikira mayura so bitwike Kana na mutiu kakure mama no it is very easy tukiki como vikura no Makothe angaliwe angora ikuo niko na ogana na hapo mundari nani ni kwa na tathingui ndise bare yagwa nireka rite aba ndiye mumeono ndasija iba ndiye ameona na navura negwe yetana hai ne karakara negwe ninge ni athimwa itira tonya akoro no kuvora nenge gwekera ndiye mugwekerera ninge sikia etakira silent hai riu ngai mwathani kaya aura kwitu mundu nacemania na tu aba ikengi koro ya gwanjira ringi ungithie ndothio rori tutagwoza we tu no nginya ukora ni twosa no ile mundu zo wanginya bare ina kai Makothe Makothe eka terere mamu no ani Makothe guko bingiye bare aso ene wera mwe anjira atethite mubingo bingurire ndamwe ndiko akohingurire urabera niki ndare ari wanjira tene nguona riu niki arambura ngino ari mutia kubena nia akire guo urabera nia niki tiga tongu mamu kora benwa ne uyu nuona thimu ire yaku thimu ne eikirie mai na ikethimure yake maire thasiona thuke ona kunjite kwenda gwakona haha acha tete kwenda gwakona ora niwe ni mumtabakatika mabere mwana nene wewe na ona niwe ameikarire haha nete eno ti thimu yaku mami kai wa Israeli muthamaki Makothe no aombekao ni maveni ni we na Makothe no mano aombekao nginya kwaria thimu bara wa mbera ndo momianu ajerio na ndukao kaira maire ajerio ndukao kai ndukoingire murako cindike akuona ga kuhite yani Makothe manga niguo wambika we thutha wa kuthomithia gukurera na gutwara makoleji na andu cionthe mama ni mamatharau maria ungimbika tengio muno ngai akurathime no ili muravena
venania niki. Nenda ukwira au Makothe. Ndikwenda gukegwa ndeto ciaku ringi. Yuko no imo kora venania niki ukiona ni mafeni ura venania. Na ikelimu ya mamu mai thasiana. Ndore kanu gakwaria ma. Ne waikara mamu Wimbarire nethira Makothe amurite Kagure ma. Jehova ekuhura Kagure amutite ku kai Makothe no arakare ma au uya burite mwana ucio ma. kai Kagure ekunyitite wina Makagure akahurwo ni Makothe no ari ukigwana ti uboro ii ona kumugwa ti nikire kia mtumangwa rugo na nego rugo ndari kabisa ni ati Makothe agwata thimu yakwa agekia maere na kampeni ti mundu umusini nego abetia ni nego nae o undu ni nego gociara kwa ni nego nae no kinya Ngai uri ni wonaga ni onaga ora Kagure kana kuri undu mwandete kina mana nini mugoi kabisa na kuri undu mwembese gutibe ndi urogio ngitoria Ngai Datia heo lisa ya kodo kwa nani mamu akiregera unaona ndio tuwake sana kwa kiasi hadi kabisa ndio ya mama tuta huko unaona hapo tuwake ya rumirire mama tuikarage nere uko dai power bai dara ya kero hapo kwake wana bakuja ikizo kwa jana karatasi ndio ukatie ukamwonisia ore tugutamani umure kine tugutie mamu enda gutiko kuna Kagure wake agatia kuthiterera kuri sawa ndio tugutoka kiri nawe wamona mwanzo na wewe penda kwa spele ya moto chukulemera kutoka kuna wewe niwa aimikesi kwa ngina angikesira kwa kiri nyaga ugatekikia aya alafu kamenyerera ndeciria atiriri ona thimu ya ikio mai-ini ndukanake nyine ngukumwira thank you ma'am ngai yakurathi na kuongerere tigiti wa gũthaka wow thank you ona nyuma narigwo atiriri ukathie tena rakarete ndurajira ukirete ai ona were yoko jira ore orenda niguo ndakuria ndio no gukira turaria menya ni ate Kagure niko horo goikanie eni guku eni ni ukutire wa mukurwa tugwe kwa guku guku hana muti uyu urona muri ni warikira ndie kundu ndirathie geria kurehe ngumutinangia oguo kandi mugirite ta karati utinangia mutimia wao acoke tuike thambutha
Ukanya macia thabu. Haya. Nĩkĩkĩuga kũgũra hau. Atirĩithia Kagure. Nĩkĩkĩuga kũgũra hau. Ngai kokũhũra. Ĩni. Ai, ndiuma na ũru nyuma na itherũ. Nĩ itherũ nyuma na rĩo. Itherũ rĩake. Ndiĩ na ũru, ndagũthaitha. Kuma rĩa wathire ndugagĩrwa nũ? Rĩu thĩ ndiagĩũka. Tarora wone bũrĩa mũciĩ wabanire. Angalia. Mũciĩ nĩ ngũthondeka. Angalia majani, angalia ng'ombe hakuna. Tiga kũmaka nĩ ngũthondeka. Ngũkũ gũtirĩ. Indo icio ciothe nĩ igũcoka. Ona ng'ombe rĩ, nĩ igũcoka. Reke ndĩgĩkwĩre. Ona korwo wacoka gũkũ. Oithi wambĩrĩria kũthi rĩngĩ. Andũ tene mombagio makaruta mbũri. No rĩu ũngĩthi ũcoke ũkarutaga ng'ombe. Waremwo nĩ ũguo wĩikare na kũu. Ndirathiĩ rĩngĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ngũrĩra ng'ombe ona ngũkũ icio ũraigua na mbũri na nĩ ngũtungata. Ndĩragwakĩra kona nĩ aca we. Airĩtu maku moka. Gũkũ gũkĩrĩ gwitũ nawe. Airĩtu maku moka makorogwe hau. Aca gũkũ nĩ gwitũ nawe ithia Kagure. Ndiuma na ũru. Gũkũ nĩ kwa mũhiki. Ndiuma na ũru no itherũ nyuma narĩo. Mambo kama haya. Ndiuma na ũru. Ĩka ũguo thikĩrĩria ndigũthiĩ rĩngĩ. Rĩu ngũrĩre mbũri na ng'ombe na ciothe nĩ ngũtungata. Nĩ nderire kũhikia atumia tawe. Mutumia tawe. Nĩkĩ ithia Kagure na itatũ. Nĩ ũndũ wa ng'endo. Rĩu ng'endo nĩ igũthira. Rĩu ithia Kagure rĩ. Reke ngũcarĩrie kĩndũ gĩa kũrĩa. Atĩ? Tondũ rĩrĩ. We. Wathi gũcaria kĩ? Ndathi gũgĩcarĩria gĩa kũrĩa. Ngũthondekera kanyamũ ngĩrĩa. Kabila hii ya watu sijui namna gani. Rĩu rĩ. Rĩu nona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ no reke ngwĩre. Ithia Kagure. Wariganĩrwo ũyũ mũgũnda nĩ wa baba. Atĩ? Nĩ gũkũ nĩ gwathoni eku. Gũkũ nĩ ũrarongũhete kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga na nĩ gũthiĩ kwanyu Kĩrĩnyaga. Niĩ ndiĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Gũkũ nĩ kwa baba na mũgũnda ũyũ warĩ wa baba. Mũgũnda ũyũ warĩ wa baba. We nĩ gũthiĩ kwanyu Kĩrĩnyaga. Niĩ ndiĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndakwĩra gũcoka kwanyu Kĩrĩnyaga. Gũkũ ti kwanyu Kĩrĩnyaga. Ndarĩkia ndũkĩhe mbeca. Ndathi mũciĩ. Kĩhe mbeca thiĩ. Nĩ kũigua ũtaraigua. Makothe. Nĩ ndiĩ na mbia cia kũnenganĩra. Twambĩrĩrie kwaria rĩ nĩguo ambĩrĩrie kũmbĩtia mbia. Mimi sina pesa. Uri. Ndakĩthi mũciĩ ndũhe mbeca. Rĩu ingĩ kũthiĩ mũciĩ gwakwa nani kũraũkĩra kũndũthiĩ kana ũrege kũthiĩ. Hai. Ngũthiĩ ũkĩndeithia bana mbia ni. Pesa ya nini? Sinataka ya shopping. Uhe 10,000. Ngiri 10 wanakono no ngũkũbeca kwathi kumavingoira kiosk. Ngũve ngiri 10. Thiĩ na kuni. Tiga kũndenia weguo ngĩthiĩ weguo tangĩgĩthiĩ ciukae. Onako nĩndĩrakĩhĩtithĩirie. I'm sorry. No, irimo apology not accepted. Nĩ tũtakĩhĩtagĩrie na ngakũigua. Nĩse no randinia. Tafadhali niombe nafasi nimpe ũranĩre ka. Kĩhe mbeca thiĩ. Ndirakũba na ndirĩ. Ndagĩtinda ngĩgũthaitha haha torĩ Ngai wakwa. Ndinda ngũpemberece. Ndigũpembereza rĩngĩ. Ũgwĩtagia ciake bi. No mbĩtagia ciake. Kora tu pembereza. Ona ndikwenda Nyeri no ngũthiĩ wende kana ũrege. Nyeri nitaenda. Kana kũrĩa ngũruta mbeca kana itakũruta mbeca kũthi no ngũthiĩ. Tinda ũgĩkatia. Ũrarete mbangia bothiĩte kũ. Wende kana Nyeri no ngũthiĩ. Kana kũrĩa ndĩruta mbeca kana kũrĩa ndĩrĩkate Nyeri no ngũthiĩ. Gĩtio ũtire. Tinda mũndũ agĩpembereza punda kwa mteremko.
Ngũkũbeaga gĩtĩo nĩ weta mũthuri wakwa at least okay ni support. But let me tell you, no ngũgĩthiĩ. Gĩtĩo mbeca rĩrĩ ũretia mbia. Kwenda kabisa. Rĩu wacha hivyo rĩu okay. We rĩrĩa ũkwenda tũcoka no harĩ ũndũ we ũtindaga ũkĩaria na nĩngũiguaga. No rĩu we ndũkũnjigua. Ndũthiĩ nĩ koyo ingĩ kwa ngũvete magũrũ. Sindokĩtue haha. Tarĩ we Ngai wakwa ndinde ngĩgũturĩria maru. Tũikare nacio rĩ. Ona ndũingire wewe rĩ. Kũraria na yake. Wewe ũkwaragia harĩa wega. Umeongea vizuri pale? Ndũthiĩ. We! Nona mbura ũrĩa yurĩte wega. Rĩu ona irio rĩ, iria irahohete rĩ. Nĩ ũndũ rĩu nĩ igũgĩkũra. Ĩni na nĩ njega we. Tũramakĩte. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Kaĩ mũrekererie gũkabana ũũ nĩ ũndũ wa ndũĩ. Iria rĩkamera nginya nja. Nĩkĩ kĩrakũmakia? Ria rĩrĩ rĩrakũmakia nakĩ? Rĩrĩ nyũmba gwakwa nyũmba. Kana rĩrĩ atĩ nĩ rĩkũgiria ngome. Niĩ ndingĩgiria ngome niĩ. Ningĩ ithe ndũrona nĩ kũrĩ mũndũ ũratheria gũkũ. Mũgagĩetagĩrĩra ũrĩa kũnagenire gũkatheraga. Acha we nĩ kũrathera we ndũrona nĩ twambĩrĩirie gũtheria. Ningĩ rĩ, ria rĩrĩ tiramakia niĩ. Nĩtirĩ ũrĩrĩ ũrĩa ndĩrakoma kana nyũmba ĩrĩa ndĩraikara. Ningĩ ndũraigua nginya na gũkũ nĩ ndĩrathondekithia kiugũ kĩa ng'ombe tondũ ndĩrenda gũcokia ng'ombe. Na rĩu rĩ, Njeri na Kagure megũkaga rĩ?
Tukwaritie na Kagure thaa ingĩ anjĩra arĩ njĩra na rĩu ngwĩciria nĩ ahĩtũkĩte Karatina. Koragwo na ndũĩ nake. Kagure ndũĩ nĩguo ekururagia. Kagure na ngũrie nĩ ndũĩ mũratwĩtĩre haraka ũguo. Nĩ thoguo retanire. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire etane nĩ akuga. Ai, ũrenda kũnyĩra mimi no korwo toĩ. Niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ kĩrĩa aretanĩire. Rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Mũthuri wone atigire wana. Gũtiga wana. Rĩu thaa icio na tũtĩbaga. Nĩkĩ? Rĩu ũcio nĩ mũndũ kana nĩ thĩna nĩ gĩtango. Tondũ wake. Nĩ ũramenya ndaraga njana ciana. Njobi atuire njobi anyuaga agoka kĩroko. Na thaa iria aroka kĩroko kĩu ndenginya kĩndũ ũgu kĩngĩrĩwa. Atũraga anyua njobi. Mirio gu gũtĩ kĩndũ tũngĩrĩa na thayo na ciana ciakwa. Reke ngwĩre kau nĩ kaũndũ kanini. Kanini mami. Mũndũ akĩbũra gwaku mwanja. Nĩ agũtiga horera. Makothe nĩ ũmuonaga? Nĩ wonaga rĩu taragia. Na nĩguo arĩ gĩtango kĩũru. Atũratangaga Kagure. Agĩka atĩa? Tithe twamũthondekithie na nyina wa irimũ. Agĩkira ki. Kũu thibitarĩ. Acha ti thibitarĩ. To kũndũ we tũgĩthiĩ. Twĩna nyina wa irimũ akĩhorera. Ũkanjĩra nĩ kwa. Akĩhorera. Nona ataragia. Rĩu agariũranagio rĩu no ũrĩa arĩrwo. No ũrĩa arĩrwo ona ndekaga atĩ. Tiga no ũcio nĩ mũkabira ndarĩ kũndũ andũ aranyita. Ona mũngĩtinda hau mũkĩaria ndaiguaga ũndũ. Rĩu rĩ ona thoguo rĩ ithe ndũmuonaga. Nduonaga ndaragia. Onake rĩ ndiohĩgire. Akirĩra ki ngĩmũigananiria ũguo. Ndamũigananiria ũguo. Na mũndũ angĩthi kũu akue? Ndangĩkua mũndũ ndakuaga kũrĩ atĩrĩrĩ. Ũkũmũthondeka ũndũ ndangĩmenya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmenya. Rĩu arĩikaraga ũguo ndachikaga agĩtaitarania na rĩu no ũrĩa ndĩmwĩra. No ũrĩa rĩu ndĩmwĩra. Ona ndarĩ ũndũ angĩmenya. Rĩu kũguo nacio waku rĩ arĩhorera ndokarara nja ndakanyua njohi rĩu no ũrĩa ũrĩmwĩraga. Kĩrĩa thũkũma arĩkũrehagĩra o mũciĩ. Na mami. Ĩni. Katũnaga thoguo rĩu ndaragia. Ona nĩwe ũnjũragia tũgwĩka atĩa ũmũthĩ? Nĩ wĩra ũrĩkũ kwenda ndute? Ona Makothe otaguo ona ũcio waku rĩ no ũguo nĩ njũĩ ndawa yao. Ndũgĩtige kwanĩrĩra. Ũretigĩra u. Ũtakĩrĩ mũndũ waku etiga ũyũ no nĩ mũkabira ndarĩ ũndũ angĩnyita. Amenya irĩkũ ũyũ. Nona ũrĩa arĩ mbice na wĩra wake. Rĩu kũguo ndũkamake. He nduko ici. Atĩrĩ. Nyina wa Kagure. Yo. Akanyambe nginya mng'etho hanini. Nĩ ngũka. Ũke na cumbĩ na kĩbiriti. Atĩ? Ũke na cumbĩ na kĩbiriti. Mũtiragũrĩte? We ndakwĩra ũke na cumbĩ na kĩbiriti. Na ndũgaikare. Thoguo na Makothe rĩ. Kũngĩtanwo mũcemanio wa athuri rĩ. Mangĩthiĩ mecirĩtio nao no arũme. Ona ũcio waku rĩ akũingĩra kĩrathi kĩu. Ngũtigĩra na ingĩra box. We nĩwe ũriugaga. Rĩu naguo ũguo ndamwĩra. Haha ndagũikara. Ona ndiũĩ kana nĩekũminda nginya ndagĩka 30 atarĩ haha. Kanyanya. Kaka yai mwega atia mau. Nĩ kwega. Uyu. Nĩ nakena. Nathia bamung'etho ngĩcoka. Na ni nakena. Tondũ niwe nĩrai na bata nawe. Aya nĩguo. Nĩrandete gũka gũkuona. Lakini anariganĩrwo nĩ kũboya thimũ. Basi nĩ ũyũ. Nĩ nakena. Kwenda ngĩrĩkia gũka. Rĩu nĩ na bata waku. Na ngoretwo mbatie nĩrabatarĩte kabinda we. Na rĩu arega twambe gũthiĩ mĩciĩ nĩkĩ twĩkare nthĩ.
Ka. Tindonya. Wanikana goca Ngai. Ni tondu wa ukuona. Tukirunga mebombo boro. Ni atiriri. Reka undu kanjenetie ma. Niwegua toguo ni akwirite nyete kwa ni mukenu wanikana goca Ngai muno ni tondu oguo na kuona wi wenga ni ndiga kwa riu muci ucio ningithina atia nako kawa magaka baikambutitie na ndukamake wega tu nukubona riu ndeto ino ina ciana ino na aba Embu ndirakena ni boro ucio tondu uboro wa mongie gutwika no aukekare bau ba ciana tikutai ciume igiri arabu ona gwe bau arekira nguo mitugo etaragocithia na nginya bwai uyu bwai nuronirwo mukawa ri fulani ekirite jeans ai ni ndeto ici ni irambagiria thayo muno kanyanya maundu acio no matumite nditane umuthi ndina macemani guko na ciana cio cionde ona ucio gwaku ndimwetete ona bakure gukinya riu niweka wega ukigwa bure gutwira aika ndingitonya kundu kuu tondu ndingienda nyino wa irimu angora ku tondu ona tiga ndangienda gutwika gikuo nie no ambuge matigane na mwana wakwa tiko ni mukenu ndete cikaikinya bau ndi mukenu tukwaria kanyanya tukuthondeka nikio ndina macemani umuthi riu kanyanya ona kwi undu wana amakia ndeto ino cia gutwika ni waumire kwenyu Kirinyaga ukagendaga Nyeri ugatiga mugunda waku weke kumie na manjani surely vandu vau ni vatheri kwa thiururirwo vai muce ai ni atu ya rangi tuyari na mwari guo ukona witagwa Njeri mai na mwarwa ngina gaka kanini makambira wendi wao oti uboro cio waku wa gwikara Nyeri mangienda ucoke Kirinyaga niwegua na marauga ni magugusupport marauga kaba magusupport nawe make sure no acoka kwenyu Kirinyaga kaba thiete ate bandu bau ona Kagure ni akinya ndukwirire ndihe muno reya mami yo haya ndina wa irimo ni woka kwa na atia ni wakinya ohoro timuru uka wakini ugeithie nyina wa irimo niki nawe uka umugeithie niki we ngeithi tu ndenda kwaria na ma uka umugeithie ndenda kwaria na mami ndaiko imwe ni uramenya uria aranjira
Nĩ ũramenya ũrĩa aranjĩra? Iria tũkwaragia nawe ciuma mwanya, rĩu ningĩ twenda kwaria na nyina wa irimũ. Tũthiĩ ũkamũgeithie. Mami wa no tũkuaga ũru mũno. Kagure atwĩkire andũ kũgeithia mũnene. O rĩu wauga nĩ ũrenda ngeithio coka uge ningĩ ndũkwenda kũgeithia nyina wa irimũ. Mami nĩko tũkuaga ũru mũno. Wakĩo nĩ ũkoraga ũrĩa opposition yĩrĩ. Kagure katwĩkire president gũkũ. Atĩ agĩkinya gũkũthũkĩrwo barabara. Ũkona nĩ ũnjũkire magũrũ bara nĩ ũndongire. Ona nĩ wendire kũmenya tondũ gwĩtĩra ndĩro bara nĩ umire nginya nyũmba. Tiga ikoro wakĩnĩ nĩkĩo takagĩa mwĩrĩ. Nĩkĩo takagĩa mwĩrĩ. Nĩ wĩiru ũkoragwo naguo nĩ ngũĩ. Na inegene rĩingĩ rĩgĩtamenya nene kũrutaga. Atĩ ũke ũrũgame bara ta president. Ndakũria atĩrĩrĩ. Rĩu ona ndũngĩenda kũmenya tũkwaragia tara mami yaga. Mbeca icio cia wendi gũteithagia nacio. Mbeca nĩ ndũĩ rĩu nĩ kuga atĩa? 500 nĩ ndũĩ. Ngũbe mo. Ũyũ reke ngwĩre nyina wa irimũ rĩ. Tiga ũguo ndamũtũmĩire ciringi 100 macio hwaĩ. Nĩ okire. Ũguo nĩcio ciuma tigiti wake gũka gũkũ. Nyina irimũ no amũkũhe tigiti. Nĩ inegene. Mami, tigana nake kĩonje kĩrumaga mũhiũhia. No kĩonje rĩu nĩ niĩ kana nĩ wao kĩonje. Ona reke ngwĩre ũndũ ũngĩ ndamenya nyina wa irimũ. Ũyũ rĩ nĩkĩo mataiguana na mũthura nĩkĩo atũraga nyuaga nĩ inegene rĩrĩ rĩaku. Na ndũkagĩa mwĩrĩ. Ndĩkagĩa mwĩrĩ ona gũtĩ kũndũ twaragwa no kaburi. Ciana ciakwa rĩ. Wana ũtarĩ mwĩrĩ. Tiga abotige. Mami, nayo gũtũra ũrĩ mũhĩnja, ũrĩ mũhĩnju mami. Nyamaza, rĩrĩa rĩngĩ tũrarĩ gũkũ rĩ. Ũyũ no aratinda akĩgia andũ arĩa angĩ kũgia andũ arĩa angĩ kũgia andũ arĩa. Otwĩkĩte ki. Ndĩmũgiaga mũkangua. Yeye ikaga na kuona ona ciro cio twarĩ naguo nĩ wagimire. Ũrĩ wanyama mũkĩte tondũ nĩ ndĩaga ona njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ baba. Ndĩkanyuma njũke. We nĩ ũgũtumia kanua kau na nĩ ũkũhe gĩtĩo ta mũciari waku. Gĩtĩo nĩ tuwe turafake. Akora mũtĩra mbia ona nĩ ndĩmũbea. Ndothio kabe ngoro ndine mwarĩgua. Tiga ũiru, we nĩkĩo takagĩa mwĩrĩ. No inegene ndeto igucũkĩte tareria mũgithi. Ikara kũruga twakũrĩa. Ona ndũrĩ na gĩtĩo nginya andũ amokire gũthereria gũkũ. Engwe ũkiune kanua hanini. We ndũrĩ na gĩtĩo na hanini. Wake nĩ watiga ũrimũ nĩ tũkwaria. Tũthiĩ nganake. Tinda guo kĩnegena. Tinda kĩnegena. Coka gwaku ũkanegenere. Ni kwa mũrũme guo. Uri tini na Makothe. Ura nĩ mathi. Ura nĩ mathi. No ngĩmuona hau. Harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩ kũrararaire Nyĩrĩ kana nĩ kũroka? Ndakwĩra mũtumia ũyũ ona no ume gwake thaa 10 anjia gathũki handũ. Na nĩwona mena mũthe? Tatira atĩrĩrĩ. Ngĩkauma o kũrĩa. Ndikũrũka ndigwo tondũ ndamone handa me ndigũkĩra haha. Ndathiũrũka ũguo. Ndoka. Twĩkauma hau ndani tũkĩamba kwaria na wakĩrĩ tũcoke tũkĩre haha rĩ. Na gwĩkaga atĩa? Ndona nĩ andũ. No ũrĩa nginya mũtumia ũcio araria ũguo. Nginya thaa ici no mararia. No we. Haha rĩ nyina Newton ngome ĩrĩa ĩngĩ. Na kĩoria nĩ rĩ. Ũrĩa nake nĩ gaceri. Nĩwe. Na tondũ nake nĩ ngoma. Haha harĩ na ũndũ. Na tondũ nake nĩ ngoma ihana-inĩ ũtarĩa rĩ. Tareke tweterere. Amakora ũrĩa gwĩka. Nĩkona ũrĩa arakinya. Na ndĩrenda kwĩra atĩ. Nĩkona arakinya. Tandũ wĩ njamba. Kana ta hiti wa mũtĩrĩ. Kwĩra atĩrĩrĩ. Andũ kwaria mũno tũigua. Andũ tũrabata gwĩka tũkĩmarora. Tondũ wĩra wa marĩ atĩrĩrĩ. Kĩrĩa kĩrarugwo haha ndũĩ. Ndũngĩmenya. Tonake mũtumia ũyũ rĩ hatirĩ wĩra. Na nĩwona rĩu marĩ hamwe. Rĩu nĩ manyitana na marĩ na mũthe. Haha harĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Reke tuone mekwĩrana. Reke tweterere. Reke tweterere. Ũhoro ũcio no hamakie. Reke tweterere. Wanona ũndũ ta ũyũ rĩ. Na ndĩrakwĩra ũmũthĩ rĩ. Kĩrĩa kĩothe kĩhithe rĩ. Kana ihu rĩothe rĩkue rĩ. Nĩ gũciarwo rĩgũciarwo. Ndauga rĩciarwo na niĩ. Kĩrĩa rĩgũciarwo rĩciarwo. Tũkĩmenye ũrĩa gũikaire tene nĩ tene. Ndakwĩra kĩrĩa kĩrĩ ihu-inĩ gĩciarwo ũmũthĩ. Na nĩgĩkuma. Good kari we. Hili mukenu muno ni wema. Nuko na kari gaka gaku. Igoro alifanya. Gaceri. Dadi. No nyendete muno. Uyu. Ndiye ni mukenu nike.
igoro kathimu gakwa gekwethi manjirene munyanya wore mu bengi riu ukangurira kathimu nauga tiga na kau kathie tondu onera inguru na nira nthinagia uyangurira kathimu ka brand new na kena surely thank you mama nirai moki kithiririkana baria twaririe we aya matigututisha acha eterera wone hari mutumia tukani nake ucio ni njwe negututeithia no arahurira sasa my dear atiriri ni uthiete muno atikatito ikatiriri please hari kaundu wanje ndende tuteithanie nawe cokoroka muci wana wakuhiriria haitu muci ri urire we hau ngone kaundu ndende tufange nawe. Yes. Thanks so much, my dear. All right. Bye. Yuri. Mami. Were. Ukwata we he to shuguri o hanini. Musemani wake ni agatagate ugo ndago flashira thimu. Nawe uke. Tigwa dadi. Niguo. Uguo erwa ri. Wa flashira ndugata matha. Uke ugiuka. Tuthie ni wega muno. Asante sana. Wewe. Utire kwagira. Gutire guka wega. Ndiroya thire mami. Toro ni mukira guku mucene. Kaka mundu agutinda kareta ndi baria. Ni ne nguinuka. Na ndirenda. Riu tondu ni woka haha ri. Ni urugire. Ni ngoruga. Ndio wagira ha kuri mundu wa gweta. Ni ne meindi yanyu guku ndigwa barangeruka gate. Wakini warutie mutukutuku. Mbea nyinuke. Mutiga gutira mukenya na. Ni tindiretanite mucemanio ni thoguo. Okay, unumio ucoke unjetie tigiti. Moko betigiti tondu arire mami oranjeria ata mucemanio no ukona mucemanio njuka mucemanio oranjeria kana ni baba tindiretanite mucemanio ni thoguo no ni we oranjetire mbembia tigiti na ombe cia kuthikuria ciana cia kugia kure wakini na ndeto nyingi muno niki ituma okoro na tukutuku uguo barona ciana cia kwairia gakibaza mbei mbia nyinuke niyo njikirira o nginya gitio ndari riu ni amenya nire gutukwaragia cokio kemberi ha we turafiki mutingi akombe gitio njoke mbikene ninga mubiaga gitio tondu ndi we na kigio we ndiwe umanire naku mbei tigiti ndi muthengerie kigio ndithiire atiri wakini ni moku atiri wakini utire pesa itagukuve maindia no tukwenda ukorore mwena witu guku ti kwega kwina thirikari na mung'ethaniro thirikari na ici ni igire ndikanwanyita uigwa we waigwa twaugambu ukauga uigwa twaugiriria ukaugiriria uigwa twarumana ukarumana kundu guku ti kwega wakini wakini nikio kira gakagucia yari we wakira Ndadiriane karayire tamsere atiriri mami ari ndukwa zoranda akaria njeri arenda gwitio ni opposition leader wa nyumba ino tigo uguo aretua leader wa opposition reke nguri kumu muthe agukorwo ari opposition minority leader kuma riu kuma riu riu nake na njeri ko munyera karimbo karatinda gukangoma toni ngoma yuka Tani ndio na waingereire koi ukiaria gite kia muhunjio kiaga Mom. ndona kurira ndiraruta Jerry. oka ndoka wakini Kuthano kana muthuri ura waku ona twitiagira nake gutwitira ati muthuri ni ndo waretara nyina waku sukari kuota kana wakini nikuo wenda guikio maciringi ta mbuthi warie wega kana ni ndu ikoragwo njoru nawe warageria andu othe orimo nini unaniongelesha vibaya ati muthuri kae muthuri na guka goko tugukaga na muthuri ndeto cia muthuri cia na guka kuria gwitwitete ni baba reke ngwire Njeri ndukurihe watho uria waku guku we guku ni gwakwa na ni wangora gwakwa
wakene oyo ri athite gwathana gwa Kagure te imagine ndauga thie ndithambire bathroom ya nyina wa Irimũ na Makothe akanjira ndiguthie gwithamba na ndiguthie wakene mutumia to angithambira ate bathroom ya ni gwaku kuu uthia gwathanira kwene reke ngwire gwaku oyo riu no hari ni reke ngwire we kai Museveni angithi gwathana kwa Makuburi oyo akirite nginyao emuma no horo wakora mucie guku ni gwakwa umenye riu ndi gwakwa ni wangora gwakwa reke ngwire na mucheneneko uria wareheire muthe ukaumona kuria kuma gwaku ukakurehera muthe muchene riu ndikuone njikarire giti we ndugakorwo ukaututhima ngoma riu ni njikarire giti riu guku ni nie ithe ndiakimira gwa Kagure niguo unore wenda ko tigane na ni ka gutungana ndui we ni Hashimu tafadhali ndakora tiga gukora turanjetira you leave me alone we niki ukondwa niki ndio we gira enda uko kaa chini kila mtu akae chini niki nabareke ngurehere thank you uramurehera giti ni murume we inaga wakore soka ha ciume ithatu ndetegero itinu kurehere na atuika mukaguo ndotige kwaria uguo ndehere giti Jerry tuheshimiane tuheane gitio sawa asante riu ni wanjagira bata tondu Jerry ni uka tabia thiera Jerry hau ikare thi nagire giti giake na kuri acha ndamwira mwikaranire hau uguo sit down there ate kimarania ndwa gatari Jerry woka na ndeto cia kuria wakene anga ni okire kwe mami komore atuta turamuragira twa 10 na tujani twa 10 ni maheni tatiti na uko niguo ni maheni asa ndari kwaria ta muhonoki njira uirama ni atiriri ndandi maica ma mundu me moko-ini ma Ngai umuthi na utonge rucio thine Jerry oka era mwari wa nyina atiriri no arehera no oka kurehera mami tu maguta turoka na tuta twakuroga mbea yes riu ona kire gia tuthumbura muno ni atiriri atwira atiriri ate ni na mutumia na nyina Makothe ri ate ni ithu tugwethera ndandi mutumia mwega uria ukumunyitirira wega we Kagure we yes niguo nukuona ni anjikaga gutigirira na ni maheni waikare thi ndakwira ni maheni niguo wauga tiguo ndauga niguo ndenda ukuria atiriri Jerry umuthi ni wonete nyina Makothe handu ayasa we nama ni ndionete umwire kari twari kuingata mamu gwaku aje atiriri ona Bible no we uge nduri wa mwondo mwirega muonete na ndumwirega ni andire ndiramuona atiriri muthe umuthi ni wonete nyina Makothe handu kuri andu muma nake kuri andu muma na nyina Makothe umuthi ndegure ciuria cia muthemba citu koragio no riri ndimonete ndimonete ni sawa oti karibu mweharo turega muno kanyanya oya ubaro mwega muno karibu sana ni kwaro mwega pio ubaro wenyu atiriri kanyanya ona itagutinda ngihura githaka kana ngithie kundu itaramenya ngumirira na kuri atiriri Ngai mathenjio ni guka atiriri riu no toria ngwirire riu ri hali situation ndendo turite hana mami riu ri tondu ndenda mutumia nyina Makothe ri na my sister Jerry utu atiriri makwirite uke Saturday uke tuike mutumia wa ndandi sawa haya ati uke umuthondeka umuhuragire nguo ukimuikaragia na umurugagire utuike riu ni murabangite na ni marakuhete nginya 10,000 manyita sawa umuthi kuri handu muma na Jerry na muthe ka timo mono we nama okay sawa wana ndathiri after some little time ri okay sawa pole ndimo nyuma nayo riu ri ndandi no uria tukuaga no uyu
noyo nio marakwethera mutumia nio ndigwimwitia ati tondu Nĩ maheni. kora venania niki Kagure kai wehenanagia guo nĩkĩ? yani ukavenania ndio maragwethera ni henania No taici ure wi mucoku we. ni henania No taici ure wi mucori. ona kuri hindi twathite mucii na Makothe ndirakorwo ndiramuria atiriri kayo ka mucii wi wiki marari nau ukiona ka ni mibango yo marabanga Kagure uraigirira uriko ati wataithoni Kai Kagure mawe mahe kori hago ndui nĩ kũhenania kana nĩkuo ngĩinaga ndui. riu ndakuria atiriri Mukanye wa maheni. ndakuria atiriri meta maheni meta ki kana ki no atiriri Ungiaria mongiko atia. ndakwira atiriri mami guku ni gwaku wikanyire Mukanye. kana ni mukanye kana ni ki Tango makomi. Kagure ri. mundu ni athia kathondeke gwake Utie mundu nginyenya. Jikareire biu. Na ngakindira. Mwega. Ndurega. Ona ni mukinyire mbere yakwa. ni kuri uwi ha Ni no Kagure na ngeri. ugatumenyera ku Turarikanirite nao ngauka wa Jumamosi. No riu ingi ni nona Jumamosi igakinya na toni mambathirire njira ngimbuke. Ngauka guku mbikaragie muthengi murugagira. aya ni marakwirite Turai na oe mukawari. kora venania kora thana we Wana mona no mbese. Wana mona we. Wewe nĩ ngũwe niĩ. ni ndwire uma o Tigai kunduga nginya ni mwambere ngiri 10 cia ici yake. sikiza twaina weko Aria uma maita maka. Mbuke mbetikire kurugagira. nie riu Avai. riu ri kire ndwakeigua Ene ndaigua. ndakwira atiriri mami guku ni gwaku uikare thi na wikanyire Ndikuria atiriri Kagure. Neno ti mĩcoro yaku. ti misoro misoro Nĩ waku. riu ri Kora venania nĩkĩ ũrambigĩrĩra nĩkĩ? gisora ki Kũnthũkĩria rĩtwa piũ ukuthũkĩria ritwa na musorete noyo No korwo nĩwe nĩwe ngwĩtigĩrĩte mũno Kagure ma. Reke ngorie kanyanya. simjui apotia na kanyanya apotia kadera kula kanyanya waku atiriri kanyanya wa mwana nendoka Reke ngwira kanyanya. wa mwana ne ndakwira atiriri mpango wanyu umenoa Kanyanya. yes Waremirwo ni gukindiria gwaku uturage tumicii twene gucenene kagucenene. Endo ragorete gwa Kagure. Ngai. Rĩu ũrĩa ũkoretwo ũrĩte kwa mũrũme nĩ ũrĩkũ? Nĩ Rĩu kwao, akora kwao. we ni we oya ati ndwoje Wakora kwa kwao. mbegu Riu ninge wi guku urari gwa Kagure urathie unyumite thutha kunyuma thutha ta kiri. Niki unjuragia. Reke imbarie matige kũmbengabenga. Nĩ ũrĩa mbese nĩ tũracemanĩtie na mũce ira uko na Njeri. Nĩ wegua? Edia koria wakana. kana uri kito oguo gukanite toguo riu uragikana Icio ndeto ni ciama. Ugotwara mucenene ko gwaku. Nĩ maheni ti ciama. Kai we kota kumerete ndi guku. uyu ni muguru Kiaga tuke ni wareherwo mutimia. Wakuetheirwo no. Tathikiriria Reke ngwire wewe ni umutumite. na gutire mundu ndiratumite akanyerere mutumia. We kanyanya nawe Njeri mukire muinuke. Ndakwira u. No bro sino wathira na ndikona miare ringi guku ni ndathie. Nawe ndakwĩra ũtuĩke mũtumia ngatha. Wewe gwaku ndagikando we kwao. nikio gukite Utia akanjo. ni ndu ni arathite nikio Gĩtine hingũra. Gĩtine hingũra uthie biũ. Uikaria mukango gwaku. Aremetwo ni guthondeka gwake gwakwa ni kwa kuhota. Araciragia ndire kuo. gitamane gia Nikiara riu. Nimamenye uria ungi magwika. Kagure ari PhD